Ni hindi riũa rĩgũmĩire matũra maingĩ ma kaunti ya Laikipia na nyeki ikoma, na ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ mahiũ na arĩithia kaunti-inĩ ĩyo. Nikio kuma Laikipia werekeire Chaka kaunti-inĩ ya Nyeri ũgũcemania na ndũru cia mahiũ cierekeire kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, arĩithi magĩethera mahiũ mao nyeki. No harĩ Richard Nyarigino na Gasly Leisuda, thabarĩ ĩno ĩmatigĩte na hathara, kuona mahiũ mao 340 nĩ maikĩtio ngono nĩ ũrũgamĩrĩri wa Rūnyanjara rwa nyamũ rwa Solio. Na ng'ombe yangu ilikuwa inaama kupitia Lamuria ikielekea Chaka. Tunaenda Mount Kenya, kutoka Chaka tunaingia Mount Kenya. Ng'ombe yangu imefunguliwa iko siku 6 saa hii na bila kukula. Ng'ombe yangu ilishukiwa kwa panda Solio. Marauga mahiũ mao matiaingĩrĩte thĩinĩ wa Rūnyanjara rũu, na kuma manyitwo nĩ ũrũgamĩrĩri ũcio rĩu nĩ thikũ 6 hetũku, na merĩtwo atĩ nĩguo mahiũ macio marekererio no nginya o ng'ombe ikĩtio ngono irĩhĩrwo ciringi 1,500. Akachika ng'ombe kwa barabara ya lami akaisukumia ndani ya Solio, na wakapiga picha ikiwa ng'ombe inatembea, wakisema hii ng'ombe ilikula nyasi Solio. Wakakuja wakaifungia ng'ombe 210 na ameitisha pesa mingi sana, 1,500 ng'ombe moja na ng'ombe 147. Wanataka tulipe ng'ombe moja 1,500. Hiyo ndio wanataka tulipe. Close to 150,000 ndio wanataka, ndio ng'ombe iwachiliwe. Ng'ombe ici cikĩtio ngono ikoretwo ikĩherithĩkĩra kiugo-inĩ kĩa Rūnyanjara rũrũ itarĩ na irio kana maĩ, na ene matingĩthiĩ macitige, na ũguo na iria itaikĩtio ngono itirĩ na gĩa kũrĩa, ũrũgamĩrĩri wa Rūnyanjara rũu ũkiuga ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũcihe maĩ na ona kana nyeki. Nataka msaidizi akufungulia hiyo ng'ombe. Ng'ombe imeumia sana, meumia kabisa. Hii ng'ombe inafungiwa kama watu, haikuli na haikunyi maji. Kuna msea yake ilifungiwa huko, leo ndio siku ya 6 bila ng'ombe kukula na bila kukunywa maji. Mahinda kwa mahinda ngucanio cia arĩithia, ene nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka na arĩmi makĩgucanĩria gwa kũrĩithia, gwa kũrĩma na gwa kũiga nyamũ cia gĩthaka nĩcio icangagĩra ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ na gũthararia thayũ Laikipia, makĩria rĩrĩa kũrĩ na riũa na gũkaga maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.